Mũthikĩrĩria o we mwĩroreri witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkwarĩrie rĩngĩ, nĩ tondũ mĩtugo na mĩikarĩre ya ũndũire wa Gĩkũyũ nĩ mwateire o mũkĩonaga ta mwĩnjĩra. Mbere ya maũndũ mothe rĩ, ndũreke ndĩgwete rĩtwa rĩakwa ĩ, na mũthuri ũyũ tũrĩ nake haha ĩ, ona mũirĩtu ũyũ ũngĩ tũrĩ nake haha wendete kĩrĩra na akenda rũrĩrĩ rwake na akenda bũrũri wake, rĩu rĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Waweru wa Mũhoro. Waweru nĩ mũciare nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjiru warĩ wa mũhĩrĩga wa kĩndũ gĩgwĩtwo Acera, agĩkĩhikio nĩ baba ũgwĩtwo Mũhoro. Mũhoro arĩkia kũmũhikia magĩgĩciara mwana wa irigithathi, magĩkĩndigithatha, nake Mũhoro arĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Kaĩ rĩu ndĩkĩrĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ gĩthaku gĩa Gaithumaĩ? No kaĩ ndĩkĩrĩ mũihwa gwa Cera mbarĩ ya Gĩthamaĩ? Ndagĩkinya hau rĩ, ngakiuga kenda mũiyũru thai na Ngai ithe witũ amũrathime. Mũthuri ũngĩ nake twĩ nake haha rĩ, ndegwĩte. Nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, na o toguo mũthuri ũcio auga, nani nĩ ngũkĩgweta ngagĩtwo Maina Gatungo wa Mĩitĩi wa Wacura, na ndĩkĩrĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũita o kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a, gatũra kanini getagwo Gaturi, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi na kĩhumo kĩa Agĩkũyũ othe handũ marũma. Nĩ thai. Rĩu tondũ tũkĩrĩ na mũirĩtu ũrĩ haha mwendi rũrĩrĩ, mũirĩtu wendete bũrũri wake na akenda rũrĩrĩ rwake rĩ, onake ndegwete na agĩtwĩre mũhĩrĩga wake, na nĩgetha tũkĩmũmenye wega. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na niĩ ngoragwo ndĩmũnyitĩte itemi tondũ nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ mũno makĩria, na kuona atĩ nĩ rũrĩte, niĩ ngoragwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kuga nĩ wega tũgĩtuĩrie harĩa mbugi yatereire mũriha. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, gwitũ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩambu, itũra rĩgwĩtwo Kamondo, na ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya mbugi. Nĩ wakĩigua, na niĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara Mũrũka, gatũra kanini getagwo Rũkĩra, kũu gatakĩrĩ kuo kũngora. Na nĩkuo thigira wakwo rĩ, rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twĩrĩgĩte kwaria na nĩ tuonete ciũria nyingĩ mũno mũthuri ũgwĩtwo wa Gatungo, ona mũndũ ũgwĩtwo Wambui, tũkĩigua andũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ airĩtu aya marakorwo matarĩ ahikie, na kana nĩ ahikĩte agĩcoka agĩcokio kwao, kana agĩcoka akĩũra akiuma kwa mũrũme agĩthiĩ akĩikaria. Ũngĩ nake aciarĩire ciana kwao, no tondũ aciarĩire ciana kwao ndoĩ mbũri ya mĩruru ĩrutagwo atĩa, na angĩ nĩ maretia nginya arĩa matagĩrĩire mbũri ya mĩruru. Mbũri ya mĩruru nĩ ndũ, mũthuri ũgwĩtwo wa Gatungo? Mbũri ya mĩruru kũrĩ andũ othe magĩthikĩrĩria na nĩgetha mamenye, mbũri ya mĩruru nĩ ya kũhatĩra mĩruru mwana ũrĩa waciarĩirwo kũrĩa kwa aciari a mũirĩtu. Mwana arĩkia gũciarwo, mĩruru ĩyo kana ũndũ ũcio kana gĩko kĩu gĩa gũciarĩra kũu nĩkĩo kĩrutagĩrwo mbũri ĩyo, gĩkahana kĩhato gĩa kũhata gĩko kĩu gĩ gĩothe, nĩgetha mwana ũcio athererwo, na mũno makĩria ona yaneagwo atumia, nĩ thabuni wa atumia wa gwĩthamba. Nayo tũkĩmĩta mbũri ya mĩruru mũthemba wa ndũrũme, ĩyo nĩyo ĩrutagwo ĩya mĩruru. Tareke tũingĩre kiugo mĩruru. Wambui, nĩ ũmenyete kĩrĩra mũno, mĩruru nĩ kĩĩ? Korwo ndaririkana wega kũringana na gĩthomo kĩrĩa mũkoretwo mũgĩthomithia, mwanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩkia kũgĩa mwana nĩ arĩ gĩko kĩrĩa akoragwo arĩ nakĩo, na agĩthamba atuĩkaga no arĩgĩita maĩ marĩa nja. Mwana ũyũ nake hĩndĩ ĩrĩa ahota gũkorwo akĩonga nĩ egũcoka athiĩ bata. Naguo bata wake mwanjĩrire ũkoragwo ũrĩ na rangi wa yero ũguo, mũruru. Oro naguo ũcio mũgakĩwĩta mũruru. One, ndarĩria mũkĩnjĩre ĩyo nĩyo mĩruru ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhatwo. Ĩni, githĩ ndũkuona nĩ mũrutwo mwega? Nĩ mũrutwo mwega. Ĩni, noguo nĩguo tũrenda andũ aitũ marĩkia kũmenya marũmĩrĩre. Rĩu mbũri ĩno kana ndũrũme ĩno ĩrutagwo nĩ mũndũ ũrĩa wahikia
mwiretu uyu waciarire kwa nyina gaciarirwo thibitari gacoka gakumbanio na matama kana kau karikia kuinuka na nyina wa kwa guka we na cuwe kou nikuo gukarehwo mburi ya miruru kana ndurume ya miruru ne karehwo ni uri ukahikia mwiretu uyu uraciarire kwa ithe na nyina kwoguo ri ndirutagwo ni mundu utaciarire gwa ithe na nyina angikorwo ni waciarire kwa murume guo ri ni ubatie kuruta ndurume iyo acha ndubatie kumiruta mm-hmm. Ona korwo mwiretu uyu ahikare akeri ndoe kuhikana gukigurwo ti undu umwe ti undu umwe mwiretu ahike kwa mwana kiongi kana mwanake wa mbere arikia kuhika agiihu aciare eku kwa mwanake ucio acoke oime acoke oime acoke kwa ithe na nyina one mudru miongi amuhikie ri mwana ucio ndagirire kurutirwo mburi ya miru na ndingirutwo ona atia na riu ri kugweta guo ndi muiretu ndironire uritie athie kwao akienda gwicokia mucii gokoine ma ithe kana ma ariu nyina araugire muhirega uramwirire nduri hindi uri hingurira mwari guo kana kwamukira indo cia mwari guo utambite kurehe kanyamu na ithwe turume no mbere ya maundu mothe urehe ndurume ya kuhata miruru ona thengia na gukorwo ndari agurwo ni kihoto asa tiki hoto no thikiriria wega muthikiriria nduri hindi ungitia muiretu ndurume ya miruru angikorwo ndaciarire kuu na angikorwo ni aciarire kuu na ndagurirwo ucio ndetagio ndurume ya miruru ucio etagio ngoima cia kumucokia na mucii ari othenge na ndurume na rirwo irigo na ni mucokaga mugetia kindu gigwitwo mutu wa ngano na no mucokaga mugetia kabuti na muringiti na cuka icio nicio mwiretu abatie kugura arehe kana kuruta arehe na njohi ya murati na ndikage ho na arĩa makĩnyua thota rĩ atumia rĩ magĩkunya na magĩtie thota tondũ ni makĩriganĩrwo ni gwĩtagia kĩnyagĩa ũcũrũ kandũĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩnyagĩa ũcũrũ haya no rĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ angĩgĩkorwo nĩ akũrutĩrwo ndũrũme ya mĩruru rĩ na ciana ici ciĩkwa gukawe rĩ ciana icio irutagĩrwo ndũrũme ya mĩruru nĩ gukawe kana mama we makaruta mbũri kiugo magathĩnja ĩrĩ ya mĩruru gũtheria ciana ciao kũmahatĩra mĩruru mũtumia waku ũrĩa arĩ na ihu acoke kwao athiĩ aciarĩre kũu mbũri ya mĩruru ndĩrĩ hau hau ki no nginya ĩkarutwo wahira mũirĩtu ihu kana mwakorwo mwĩna mũtumia waku mwaikara wega na kĩa wega kana kĩa ũru mwaikarania acoka mwanyita njĩra mwathiĩ kwao wanyitwo nĩ kũrũmwo atũra aciarĩra mũciĩ ũcio hau he ndũrũme ya mĩruru ndũkamũruta kũu hatarĩ ndũrũme ya mĩruru tondũ nĩ amahaka gĩko gĩtarĩ kĩao no nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Gatungo tondũ twaruta ndũrũme ĩno ya mĩruru niĩ tondũ ndĩrakĩhikirie mũtumia mũirĩtu ũrĩ na kana rĩ ndacoka ndaruta ndũrũme ya mĩruru ndathiĩ ndamatwarĩra rĩ ogwĩ kĩndũ mabatiĩ kũhe ĩni mũno aciari a mũirĩtu ũyũ nĩ magĩrĩire kũruta mbũri ĩtagwo ya gũtira nyondo ũguo nĩ kuga ndaruta mbũri ya mĩruru kũrĩa kwao ndũrũme ya mĩruru manyumagaria marĩkia kũmĩrĩa magacoka manjĩtĩre mbũri ĩngĩ niĩ nyinũke nayo ngarĩre gwakwa ya gũtira nyondo cia mwarĩ wao tondũ nyondo ciarĩ ngũithie ũguo nĩ kuga ndangĩaciarire itarĩ ngũu aciarire cindukunye indukunye ũguo arĩ mũtukunye nyondo kwoguo rĩ nĩ ngũheo mbũri yarĩ ya gũtira nyondo na niĩ
ndakirikia gugikinya na mwana wakwa kuria uyu ndirarutire ndurumeno ya miruru ri githio na ni ndire na igongo na jagirirwo ni gweka ni wagireire we na muhiriga wanyu na nyumba yanyu kuyukia mwana ucio na ndurume nigetha aingirio thini wa muhiriga wanyu na hau ni wandu morire eni kurega kuhingiria mwana u magongona nigetha ngoma iria cia muciarire mwana uyu ri kana kuria mwana keo aumite ure wari wa mbere guciarira mwairetu uyu ngoma ciao itigakinyire mwana uyu irekie mwana irekie mwana riu hau ri niho ukurutira mburi ya kana ndurume ya kuyukia kuyukia mwana nigetha muhiriga na nigetha ndimutue wa nyumba itu wagitha kugito na wa muhiriga witu one ndeto ya ciria ni undu ri no guni mwana ucio atwetwo wagitha kukianyu tondu hi kuri maundu atangihingerio mutari muramuyukia one one ndagitikirika ni ngomina ngoma cia kwanyu wewe mwana ke kana we muthuri we wahingia mugiritu uyu uguo no nginya ayukio na ndurume no nigetha etikirike no to ri uiguaga na githungu to adopt to adopt a child, a child. Nuona yani we wakorwo ri thata kana wakorwo we mundurume nduri na hoti wako nduri na mbegu cia guciara kana mukaguo ndari na itumbi ringi ciara mwana ndangithunganda mwathie mwa hira mwana handu o kathini wa kwanyu mwagireire kumuyukia na ndurume na bereda yake kone kihikinene giaiga guoro thome nigetha muthuri uyu ete andu a nyumba yao mwanochi akiuma thome aingirio nyumba na kana aingirio muci ucio na ndurume iyo arirwo na aciarwo ringi kou muhirigaini ucio mundu nake ni agikorwo twana turie na tuo ti kamwe ni tuingi ni ndurume nyingi ikurutwo kana imwe ni kuigana angikorwo ciana ici ni nyingi o mundu muthenya uri aturire nyina ri amuturire we kiumbe na akimuciara we kiumbe na akimuongithia we kiumbe uguo mati aciarirwo the muthenya umwe ndurume no ndurume o mwana ndurume o mwana ndurume na nikio gikuyu gitu nikiari na thina munene muno mwana wa muiritu gwitikira guciarira kwao nigetha ndakanae guciara mwana wa muhinguria niguo metagwo nio metagwo na githungu bastard ndedaria githungu nikio bastard bastard nesio icio ciana icio tondu kairetu ni bastard no kahi ni bastard uguo ni ciana cia muhinguria na ciana ici hatari magongona ciiragwo itikona uthamaki wa Ngai onginya ruciaro rwa kaigana rwa ikumi akorwo ibuku riri tuthoma niri uhoro wa ma riugite uguo mwana wa muhinguria ndakona uthamaki wa Ngai onginya ruciaro rwake rwa ikumi rutikona uthamaki wa Ngai no angikirwo magongona ni atheragio ithi ndukuona mugikuyu ni mugi muno uguo ni aramenya mwana uyu ni gukoka akamba agathia katwara thogora agacoka akanengerwo thogora wa gutira nyina nyondo agacoka akamuyukia akamutua wao agacoka akahoroheria ngomi ikamwitikira akaga gutuika pastor dio kana pastor dio mwana uyu agatuika mwana mwitikiriku nginya ni ruriri ndikana ona mugi kuyu ari mugi ari mundu mugi na riu haha ri ni nyumba itwitaramenya tareke ndirikani andu kaundu nigwenda andu matuirie na ni kawira ndaheana mucii wi nyoka thina wa maithari ciana ici tondu kurona nia ciana ici cioimite mathai niri nyoka bithi ti mumathai ni mumathai ti wokabi ni wokabi na ngimetagwa wokabi ngitiguo tondu moimite mathai niri ni mbara ya ruirwo kana gaka gagitunyanwo gakiiwo ndatiguo na kana magikonera kamweke magikahuria magithie nako neitha magigatua moka wao kama ciarire ciana kana magigatua kao magakendia kiuria ni giki we mwana waku angiura ri ndungitura ucuthiriirie na thome ukiuragia athiri ona maguru ndakoima na thome
nare koro ni akoima na thome tumuone ka tukimenye kuri oragirwo I tuthike kiimbagithe tiguo no tondu mutiokirie muti ni mwamwoire na muki mutua mukawanyu na kimuciarira ciana ri ni magongo na mariku mumwikeire nigethe tikirike wanyu nigethe tikirike kwanyu na nigetha muciarire njiarwa cianyu akoro irwo hinde ya mbara guturaga kiriro kana tiguo au neguo uguo ri ni urona mwana utagukagia thayo Musi wa mwodo osio. Mm-hmm. Okay. Netume hau. Oyo mwana wa kugura. Mm. Kwa ima hawa wadhi ya children's home. Na tutiroiga matika hikio. Na tutiroiga matika oyo. Na tutiroiga matika aguruo. Turoiga ona maguruo muno. Noni atirele mwoge kuhu. Tanyita matoma kumere moni. Odi kireli yewega. Na uigwewega kire ya nguga. Mm. Ware kia kuwaya mwana. Tiko mtu wa ratio kamuhoere. Kuhoya gotiga ine. Ni omwoe, wale kia kumwoya, ni omu adapti. Nekuwa munga amu kwa adapti. Omwe kire igongo na musie kwanyu. Mm. Wambi ohoro heri ya ngoma na ngomi. Goma na ngomi. Mm. Gomi ni nagokothi. Mm. Goma nereera ine. Mm. Ohoro heri ya ngoma na ngomi. Sia, ali ilia sia musie alide. Osoke, omoyokie, veinie, wa nyumba yanyu na githaku kianyu na muhiriga wanyu kwago guo ciana icio ne irigagiriria na ma, na mauru maingi thini wa mesie kuri aria marikia kuma adapt kana kuri aria marikia kumoya riu muyukirie uyu no toria tuma naguo hindire tukuhataga miruru muyukirie uyu no ria tukuhataga miruru itiganete hanini muno tondu kuria no aigwa wamba wa hata miruru No oyo wamba wa komia goma sia dware yari wamba wa sithaitha ithaitha gona thenge hau hangi ndigutinda ngitenderia haya ucoke uhoro herie kuria noigwa gutire thenge rahuthika no guko noigwa gwithenge kuhuthika tondu thenge ni ya waganu mwana waciarirwo na waganu ine thenge hinde cio thwana igwa thenge ragwetwo handu ni waganu eni yona ndegwa the tu waganu eni haya waga tungo tuika na uhorosio ni urakomana andu aitowe.